Wĩtagwo? Tondũ Margaret wa Itherero. Ĩ, kuma mwena ũrĩkũ? Wa Mũrang'a. Kuma Mũrang'a mwena ũrĩkũ? Kandara. Kandara. Alright. Kandara MP wanyu akoragwo ũ? Cai wa Njũgũna. Chege wa Njũgũna. Alright. Ũyũ ũngĩ nake mwĩ nake wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũyũ nake no harĩ we? Nĩ wa nĩ mwarĩ wa nyina na mũthuri. Alright, mũthuri waku. Ĩ. Rĩu mokire gwetha ũ? Tũkire gwetha mũirĩtu wakwa. Mũirĩtu waku. Alright. Rĩu rĩ, mũirĩtu agwĩtwo ũ? Nancy Wanjirũ wa Kagai. Nancy Wanjirũ. Wanjirũ orire rĩ? Orire kĩ? Orire. Wangũi nĩkĩo ũkire wona cita cita. Okire orire 1998. 1998. Ĩĩ. Alright. Ĩyo tũrona no mĩaka mĩingĩ. Ĩĩ. Na nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ onekana. Aca. Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka igana? Akĩũra. Arĩ nginya na kana. Arĩ nginya na kana. Wanjirũ aciarĩtwo rĩ? Aciarĩtwo 1981. 1981. Alright. Arĩ na kana. Orire nako? Orire na ũrĩa warĩ mwene kana kau. Na nĩ mathire na kana? Ĩĩ, mathire watatũ. Okay. Haya. Mwene kana gake etagwo atĩa? Etagwo Julius. Julius ũ? Tũtiũĩ rĩu rĩngĩ no arĩ Mũmathai. Arĩ Mũmathai. Alright. Wanjirũ agĩthiĩ na kana. Mena Julius. Kana getagwo ũ? Agnes Nyamayani. Agnes Nyamayani. Nyamayani. Alright, Agnes Nyamayani. Na gũgatuĩka andũ aya mathiĩte Mathire na thayũ tondũ twagĩtiganĩire mathiĩ kwa mwanake ũcio. No matigana gũcoka. Matigana gũcoka. No twakĩrĩkanire megũgĩcoka. Nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Nginya ũmũthĩ. Nĩ moigĩte kwa mwanake ũyũ nĩ Maathai ma mwena Aigaga nĩ Namanga. Namanga. Alright. Magĩgĩthiĩ na matirĩ macoka. Matirĩ macoka. Mũthoni hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ ici cia moko, twahũthagĩra mbuthi na marũa kaingĩ nĩmo twandĩkaga, kana tiguo? Ĩĩ. Koguo mũndũ aticũka ũguo rĩu nĩ Ngai na andũ no monanaga ta maka. Mũndũ gwĩtwo Wanjirũ rĩu rĩngĩ tũiga etagwo Nancy. Nancy. Nancy Wanjirũ. Mwathire na mũthuri waku Mũmathai wĩtagwo Julius na mũgĩthiĩ na kairĩtu getagwo na Mayan. Mũmathai ũcio menye kwandĩkwo andĩkĩtwo Andĩkĩtwo. itũra ritũ kũndũ mũciĩ. Kairĩtu gaka gaku mwathire nako getagwo na Mayan. Nyamayani. Nyamayani. Nĩ Agnes Nyamayani. Agnes Nyamayan. Koguo stop. All right. Rĩu rĩ, na gũgatuĩkaga mũtumia ũyũ mathire o mwena wa wa kũrĩa Namanga mena mũthuri ũyũ wake. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ nĩwe wĩtagwo Nancy Wanjirũ. Nancy Wanjirũ. Angĩkorwo nĩ ũratũigua na nĩ mwathire na mũthuri waku wĩtagwo Julius na kana gaka gakwa aciarire getagwo Agnes Nyamayan. Angĩkorwo nĩ mũratũigua mamu wanyu akĩrĩ gũkũ na nĩ aramwetha. Pengine kule huyu msichana ambaye alizaliwa Agnes Nyamayan, yeye huongea Kiswahili lakini Kameme huwa inafika mpaka huko. Kama we unajijua kwa majina Agnes Nyamayan, baba yako anaitwa Julius, mama anaitwa Wanjiru, wewe ndio ninyi ndio tunatafuta. Ile tiguo? All right. Ndĩrenda kwarĩria ndĩmere mũndũ gwĩtwo Chalo kule Namanga. Huyu Julius alikuwa Masai, alikuwa ameajiriwa huku Central. Wakaenda na msichana ambaye anaitwa Wanjiru. Wanjiru walikuwa wamezaa mtoto ambaye anaitwa Agnes Nyamayan. Nyinyi ndio tunatafuta, mama yenu yuko hapa. Akorwo nĩ mũratũigua kũrĩa mwena wa Namanga, akorwo nĩ mũĩ andũ ta acio, acio nĩo tũretha. All right. In the meantime, wambe ũhũre star 466 hash, hena box ithathatũ, cagũra box ĩmwe nĩyo ĩna indo ciaku, star 466 hash. Rĩrĩa tũthiĩ kwĩ mũciari ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Chalo nĩguo ndĩmũhe kanya nyina wa Wanjirũ warie na mwarĩguo. Nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ta kĩriga, nĩ ũrigagwo gwathire atĩa. No warigire tondũ magĩthire na thayũ na tũkĩrana mathiĩ magacoka. No matigana gũcoka. Matigana gũcoka. Niĩ ngwĩhoka andũ aya meho na me muoyo, ũguo nĩguo niĩ ngwĩhoka na nĩkĩo ũkire Tũtukanie wĩtĩkio witũ na nĩ njũĩ nĩ mekuonekana. Githĩ tiguo? Ĩĩ, na niĩ njĩtĩkĩtie Ithe ũguo. ithe eho. Ithe Wanjirũ nĩ akuĩte, no akuĩte o Wanjirũ orĩte. All right. Ĩĩ. Koguo nĩ ũng'ang'anĩte na andũ acio angĩ mwagĩtigirwo nao. No nĩ ũiguaga hena ithenya rĩkoragwo rĩho Iritũ mũno. rĩa Wanjirũ. Mwana waciarĩte rĩu ningĩ acokia Na agĩthiĩ mũgima na agĩtuĩka nĩ agĩthiĩ na na nĩ tiguo- na athiĩ. tiguo thika mwathika. Aca. Rĩu ũndũ ũcio nĩ njũĩ nĩ ũkũhinyagĩrĩria. Ĩĩ, nĩ njiguaga ngĩthĩna mũno. Na nĩkĩo ũkire kwa Na njanjo. nĩkĩo njũkire nĩgetha tũteithanie nawe na ihoya rĩaku na rĩakwa. Atakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ngai witũ eyonanie. Ngai no ekwĩyonania. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Harĩ kĩndũ wĩtĩtio ũgĩũka gũkũ? Aca, gũtirĩ. Ĩĩ, na hatirĩ kĩndũ ũgacoka wĩtio. Aca. Koguo nĩ nyendaga kwĩra aciari na andũ arĩa mena kũu nja, tondũ nĩ kũrĩ tũrĩa nĩme mokaga kũmahenia atĩ anga gũkũ no nginya o Wanjirũ nĩwe ũrĩa. Ĩĩ, na mũndũrũme nĩwe ũcio. Wow, ũcio nĩwe mũmathai ũcio ka Wanjirũ witũ arĩ mũkũrinũ. Aca, nĩ gĩta. Ĩĩ, arĩ mũkũrinũ tene. Tene. He hĩndĩ arĩ na kĩremba. Ĩĩ. No agĩthiĩ nĩ arutĩte kĩremba. Agĩthiĩ nĩ arutĩte. Ĩĩ. Na hiyo picha ni ya Julius na Wanjiru ambao ambaye alitoweka kule nyumbani mnamo 1998 hadi sasa hajawahi patikana, na alienda na mtoto ambaye anajulikana kama Agnes Nyamayan. Haya, na nĩ njũĩ ũhoro ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩ-circulate thĩinĩ wa nginya nenda-inĩ citũ. Mũkire na mbica ĩyo mwĩnayo haha? Ĩrĩkũ? O kamũco nĩ njũĩ nĩ webanga. Alright, mũthoni nĩ ebanga tondũ ĩna ĩyo ĩngĩ ĩna harĩa. Alright, ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩria mũirĩtu waku na warĩrie nginya ka Agnes. Githĩ tiguo? Ta marĩrie na Gĩkũyũ. Niĩ Wanjirũ, niĩ nĩ mami wanyu ũrĩa watigire ũgĩthiĩ na Julius. Wathire na thayũ Wanjirũ tondũ ndageretie gũkwĩra ũtigane na Julius ũkarema, na nĩ amũthia ngĩgwĩtĩkĩria mũgĩthiĩ nake na kana gaku. Rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ ndũire ngwetereire, ndũire hoyaga Ngai na ndĩmũrĩragĩra. O ta ũrĩa ndamwĩrire mũthenya ũrĩa waimire mũciĩ tondũ mwandigire toro mũkiumagara. Nderire Ngai ndakũneana igũrũ rĩa kwĩhoka Ngai na kũmweterera. Na nginya ona ũmũthĩ ũyũ noguo ndũrĩte. Rĩu nĩkĩo njũkire gũkũ tũnyitanĩre na ndungata ĩno ya Ngai. Andeithĩrĩrie tũhoe Ngai witũ atũiguĩre tha. Ũguo Wanjirũ, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kwĩyaria waigua mũgambo ũcio. O wĩna right ya gwetha mwana waku. Ĩĩ. Tondũ nĩ Ngai wakũheire. Na koguo gũtiramakania roho ũrĩa wothe wanakorwo ũkĩmũhurunja kũrĩa athire. Wĩna right. Na ndĩrenda woe guoko gwaku kwa ũrĩo na thaa ici na igũrũ, woe guoko gwaku na igũrũ kwa ũrĩo. Ĩĩ, ndĩrenda wĩre Ngai atĩrĩrĩ, we Ngai nĩwe waheire Wanjirũ harĩa arĩ, mumbuthũre matikagĩe thayũ nginya tuonane. O ũguo tu. We Ngai waheire Wanjirũ ihinda rĩrĩ ndĩrenda ũmumbuthũre harĩa arĩ Mwathani, kana nĩkĩ kana nĩkĩ, ĩtĩkĩra kũmuohorithia onekane tondũ wa hinya waku. Nĩ ngwĩtĩkĩtie na nĩ ngwetereire na ndĩna wĩtĩkio Wanjirũ nĩ egũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu. Amen. Amen. Nona ciugo icio wagweta nĩ cia bata mũno. No tuone tarĩ ciugo cierwo no twacigwete na twera Ngai. Rĩu Ngai egũcoka aciongerere mũrurumo kũrĩa bamĩrĩ ĩyo ĩrĩ. Nĩ ekũmaimbuthũra. Ĩĩ, na nĩ njũĩ hĩndĩ ĩmwe mwaka ũtanathira tũgũkorwo na gũkũngũĩra ũhoro wĩgiĩ Wanjirũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega, mũthiĩ wega, mũngeithanĩrie. Ithuĩ rĩu kĩrĩa kĩrĩa mũgwĩka no ihoya mũtegũtigithĩria. Tũtigũtigithĩria. Na thimũ cikare cina mwaki tondũ anytime no tũmwĩte. Nĩ wega mũno. Ngai amũrathime. Nĩ wega Na mũno. mũtũhoyagĩre. Mũno. All right. Thank you so much. Ũcio nĩ ĩyo nĩ bamĩrĩ ya ya Wanjirũ. Wanjirũ orithire 1998 nginya mũthenya wa ũmũthĩ Wanjirũ ndĩrĩ acoka. No nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, ndĩrenda twĩtĩkanie na tũthome maitũ no igue tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Ngai egũtũma mwana ũcio waku atĩ Ngai ahingie mĩrũthi tũnua, mwana ũcio akarehwe muoyo. Ĩĩ. All right. Amen. Ndĩrenda rĩu ũthiĩ na rĩu ũthiĩ ũkarĩa wega na ũgakoma, mwana nĩ egũka. All right, thank you. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na ũguo twĩtĩkĩtie Ngai ũcio wonaga kũrĩa ithuĩ tũtangĩhota kuona, na Nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ no egũcoka akĩoneke rĩrĩa tũgĩe na mũgeni ũcio ũngĩ, nĩ tondũ ageni akwa mũthenya wa ũmũthĩ no aingĩ mũno, na ndĩrenda ũnyitanĩre na hamwe na ithuĩ. Na waigua hĩndĩ ĩrĩa megũikia ihoya, onawe ũkera Ngai aririkane bamĩrĩ ta ĩyo, ona ningĩ ũkera Ngai ateithie we gwaku gũtikanagĩe na ndeto ya mũthemba ta ũcio. Alright, thank you. Na njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita nĩ kuoya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224. Njĩra hũthũ, namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, ũrĩa ũgwĩka, namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ no ũcithombocanie we ũrĩa ũkwenda, no rĩu ũhane ta ũratũma ci SMS thĩinĩ wa 24224, SMS number 24224. Ĩyo nĩyo njĩra hũthũ mũno ya gũthaka Cheza Sita. Alright, aya ageni akwa me njĩra nĩ gũka maragĩũka, na ngona message nyingĩ igĩkorwo igĩtũmwo nĩ andũ matiganĩte. Asanteni sana and God bless you. Aya, nyambe ngũririkanie kĩndũ kĩrĩa we ũgwĩka. Ndĩrenda we ũhũre star 466 hash, star 466 hash. Waũra star 466 hash, ũkorwo ũkĩhengerwo box ithathatũ, na wanengerwo box ithathatũ, box ĩmwe we nĩyo ĩgũkorwo ĩna indo ciaku. Ndĩrenda ũcagũre box ĩmwe we, tondũ box ĩmwe nĩyo ĩgũkorwo ĩna indo ciaku. Ĩĩ, kaũndũ kahũthũ mũno. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Jeremy Mushoki. Jeremy Mushoki rĩu thaa ici nĩegwatĩire ngiri 51 200. Mũndũ ũgwĩtwo Teresia Nyokavi, congratulations, na ciringi ciake ngiri 89 150. Mũndũ ũgwĩtwo Rose Mbogo, Rose Mbogo, na ciringi ciake ngiri 71 300, congratulations. Ũrĩa ndĩrenda we wĩke, hũra star 466 hash, star 466 hash, nĩyo ĩgũkũnengera ũhotani. Ũkũheo box ithathatũ, choose one box. Tũthiĩ mwena ũyũ. Mũrĩega? Ũhoro wanyu, nĩ mũkire? Tũkire. Ĩĩ, rĩu wĩtagwo atĩa we? Njĩtagwo Kesia Wanjirũ Kamau. Kesia Wanjirũ. Ĩ, Kamau. Ĩĩ. Ĩ. Nake ũyũ ũngĩ? Tagwo Damaris Jabi Kamau. Ĩĩ. Yeah. Ndaigua rĩtwa Kamau nĩ common harĩ inyuĩ. Mũtaraini atĩa inyuĩ mũrĩ erĩ? Ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa. Ĩĩ. Ĩ. Alright, haya, koguo ĩno nĩ bamĩrĩ ya Kamau. Ĩ. Kamau nĩ mũthuri waku? Ĩ. O eho? Ĩ, eho. Alright, nĩ mũmwĩrire nĩ mũragĩũka kwa njanjo? Nĩoĩ. Ĩĩ. Ĩ, ĩ. Nake tiga akĩmũtũma na irathimo. Wega. Akĩrĩ takĩrĩ ũndũ ũngĩ. Mumĩte kũ? Tumĩte na ici Njoro. Na ici Njoro? Ĩ. Koguo inyuĩ mũrambĩrĩirie gũka ira? Ĩ, tũrarĩrĩire o gũkũ. Ĩĩ. Ĩ. Nũ gũikaraga gũkũ mũrĩ erĩ? Nĩ niĩ. Ĩĩ, githĩ ndũgũkĩona nĩ wega andũ magatiga gũikara handũ hamwe? Ĩĩ, rĩu ndũkuona rĩu wĩ gũkũ ũrĩ o mũciĩ? Ĩ. Wĩ Njoro ũrĩ o mũciĩ? Ĩ. Alright. Ĩ, ndĩrokĩrĩra ndĩrakĩrara gwake. Rũcinĩ twakĩroka. Nĩguo gũgĩthiaga. Ĩ. Rĩu rĩ, nũ mũretha? Ndĩretha mwanake wakwa ĩ, wĩtagwo Samuel Mũraya Kamau. Samuel Mũraya Kamau. Ĩ. Ĩ. Mũraya rĩ, Ĩ. nĩwe mũkũrũ kũrĩ ũyũ? Mũraya rĩ, nĩwe mũnini, acokete ũyũ. Ĩ. Na rĩu Mũraya rĩ, nĩ wa gũciarwo rĩ? Mũraya nĩ wa gũciarwo 1980, nĩ 83, 83 ũguo, mweri ĩ, mweri 83. Ĩ, mweri wa kenda. Alright. Ĩ. Na egũcoka ũrĩ rĩ? Egũcoka ũre 2012, tarĩki 1. Nĩ arĩkĩtie gũthoma? Nĩ arĩkĩtie na agagĩũka gũkũ gũgĩcaria, na agakĩandĩkwo handũ, andĩkĩtwo kambuni ya e ndereba, kambuni ĩtagwo Rad Rock, yarĩ Rũirũ, ĩ Rũirũ. Onake aikaraga o Rũirũ. Rĩu nĩ kũikaraga na rĩu hau naho arutagĩra wĩra. Ĩĩ, rĩu rĩ, ũrenda ngũhe ruothe rĩu? Thiĩ na mbere. Ĩĩ, rĩu rĩ, thĩna wa Mũraya wambĩrĩirie rĩrĩ tarĩki 27, o hĩndĩ ĩyo 2012, 27 November, kwarĩ mũthenya wa Jumaine. Athiaga mwena wa Naikuru na rori. Na akĩhaijakĩrwo harĩa nyama choma. Na ahaijakwo nĩ atunyirwo rori. Na rori ĩgĩthiĩ, ona thimũ ĩgĩthiĩ. Rĩu rũcinĩ rĩ, nĩguo ũyũ ahũrĩire thimũ, akĩnjĩra nĩerwo nĩ mũtumia mũraya atĩrĩrĩ, atĩ mũraya nĩ arahaijakirwo na nĩ atunyirwo rori, ona nĩ Mathai marĩa marĩithagia mamuona rũcinĩ harĩa ohetwo na mĩkanda agaikio karabati-inĩ. Rĩu rĩrĩa we gwatuĩte ta gũtherathera ũguo rĩ, akĩona Mathai macio marĩithagia, rĩu akĩanĩrĩra, magĩũka makĩmuohora moko na magũrũ ũrĩa agĩtigĩte ohwo, na akĩmahoya thimũ. Maki nĩyo ahotire kũhũrĩra mũtumia wake nayo, na akĩhota kũhũrĩra mwene ngari. Rĩu hĩndĩ ĩyo wanjĩrire ũguo rĩ, ngĩmwĩra tagĩrĩirwo kuona namba ya mwene ngari ĩ, nĩgetha tũhote kwaria nake. Ũguo nĩ angeririe na agĩcaria na akĩmĩona. Rĩu rĩrĩa anjikĩirie namba rĩ, niĩ ngĩhũra rĩ, mwene ngari akĩnjĩra ona twĩ Naivasha ĩ borithi, na twĩna mũraya e haha, nĩ ũkwaria nake? Ngĩmwĩra ĩĩ, nĩ ngwaria nake. Mũraya agĩkĩoya thimũ, ngĩmwĩra kũrathire atĩa. Mũraya akĩnjĩra ndĩrakinyire hau ĩ, ndĩrona kwarĩ ta thaa 3 cia ũtukũ ĩ, niĩ ndona mũtumia akĩndũgamia ndĩmũhe lift. Rĩu niĩ ndĩrarũgama ngĩthiĩ kũhingũrĩra mũtumia ngari, rĩu ndorete mũtumia haice rĩ, ũngĩ arokire mwena ũyũ, mũndũ aranjĩra songa songa. Rĩu gũconga conga rĩ, ngari ĩkĩrurumio ĩgĩtonyio na bara ĩyo ya gũthiĩ Mũtaita. Rĩu akĩnjĩra ndiathire hanene, yakinya na hau mbere ĩgĩkora handũ he karabati, hau nĩho rĩu mamumirie ngari, makĩmuoha na makĩoya ngari na magĩthiĩ. O aya rĩu mamũhĩnjakaga marĩ igana? Marĩ atatũ. Oh. Tondũ rĩu mwena watonyire andũ erĩ, na rĩu nake no ũyũ watonya haha wa gũtwara. Rĩu akĩcoka we. Aya, rĩu ndĩra rĩu tũrũge. Ĩĩ. Nĩ maima borithi. Ĩĩ. Nĩ egũcoka mathiĩ na mbere na wĩra na mwene kana gũgũthiĩ atĩa? Athi borithi arara rĩ, gũthiĩte kwa anyitĩtwo hĩndĩ ĩyo Jumaine, Jumatano rĩ, rĩu aya rĩ na baba wao nĩ magĩthire borithi Naivasha. Mathiĩ rĩ, thutha wa kwaria mũno rĩ, Mohamed ũcio akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ aume tũthiĩ acoke, tondũ he rori ĩngĩ atwaraga ĩyo ĩyo yarĩ njerũ FH ciauma o ũguo nĩguo akenetwo. Akĩrwo mũraya, rori ĩno wathiaga nayo rĩ, noyo tũgũcoka ũthiĩ wanjie gũthiĩ nayo ĩ, nĩgetha tũhote gwetha ngari ĩno twĩkĩ wĩ bara. Mũraya matiagũtirĩ mũndũ wakĩgĩire na thĩna. Makiuma mũthenya wa Jumatano, Aramithi rĩ agĩgĩtinda mũciĩ, tondũ ũrĩa akĩohetwo rĩ, nona rĩu nĩ akĩgandĩte na nĩ gwaturaga. Friday hwaĩ-inĩ rĩ, niĩ nĩ ndamũhũrĩire thimũ, ngĩmwĩra ũraigua atĩa rĩu? Akĩnjĩra ĩĩ, ũmũthĩ tuma nyuma kũrĩa wĩra-inĩ, tuma na gĩtau brother ya mũndũ ũcio mwandĩkĩte, na nĩ twagũra spare cia rori ĩno ĩngĩ, rĩu rũciũ rĩ no gũthiĩ gwĩkĩra. Ngĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna, nĩ we nĩ ũgagĩthiĩ. Saturday ĩyo tarĩki ĩyo 1 rĩ, no agĩũkĩrire o kawaida na agĩgĩenda agĩkĩroka kuo na agĩgĩtinda atinda rĩ, kahwaĩ-inĩ akĩinũka rĩ, harĩa hetagwo kĩhunguro rĩu kĩu kĩa Ruiru rĩ, nĩ ahũrĩirwo thimũ ithatũ, thimũ igĩrĩ cia wabici na thimũ ĩmwe ya mwene ngari. Agĩkĩhũra akĩra mũtumia wake atĩrĩrĩ, nĩ ndamba gũcoka ĩ, tondũ Mohamed nĩ ahũrĩra ĩ, anjĩra kwĩ rori ĩgwĩte maĩ mahiũ ĩ, tũthiĩ tũkarore kana nĩyo. Nona rĩu agĩgĩcoka. Rĩu rũgano rwambĩrĩirie haha, tondũ nĩ acoka, no Mohamed akiuga we ndacokire. Agĩgĩtinda rĩu hĩndĩ ĩyo Friday, Saturday, Sunday ndiamenyire. Rĩu Monday rũcinĩ tarĩki 3 rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo rĩu ũyũ wahũrĩire akĩnjĩra, mami, kũratuĩka mũraya ndaroneka kuma Saturday. Ngĩmwĩra atĩa? Ĩhĩ, aratuĩka ndaroneka. Rĩu rĩ, baba wao nĩ agĩũkire rĩu Ruiru rĩu mũthenya ũcio wa Jumaine. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, aya mamũhũrĩra thimũ rĩ, nĩ mũndũ ũcio wake? Ĩni, nĩ mũndũ ũcio wake. Amwĩra he rori yoneka ma ma rori ĩgwĩta maĩ mahiũ ĩ. Mathiĩ marore kana nĩyo. Oke tũkonekana nĩyo. Nĩ mathire? Nĩ njũĩ nĩ mathire. Tondũ nĩwona ndagĩcikinyire mũciĩ na nera mũtumia twĩna mũndũ ũcio wakwa twathiĩ kũrora rori maĩ mahiũ. Harĩa rĩu harĩa we mũndũ ũcio augaga we matiathi atĩ ndacokire. Na nĩwe na nĩetĩkagĩra atĩ nĩwe wamũhũrire thimũ. Cikĩonekanaga ithatũ, cia igĩrĩ cia wabici. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we nĩetĩkagĩra atĩ nĩamũhũrire? Nĩetĩkagĩra nĩamũhũrĩire, no akoiga atĩrĩrĩ, ndacoki, akoiga werĩ mathire atĩ mũrareka gũcoka rĩ, atĩ twathire, mathire marĩ atatũ, atĩ we na gĩtaũ wao na mũrũ wa nyina ũngĩ ũcio itoĩ, atĩ nĩo mathire kũrora rori, atĩ na magĩkora tio. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu kwaribotwo rĩ, gwathio gwa Safaricom rĩ, thimũ ya Mũraya rĩ na ya Mohamed rĩ, nĩyonirwo ĩrathiĩ o njĩra ĩmwe, yarĩ njĩra ĩmwe, nĩroneka ithiĩte ĩ njĩra ĩmwe ũguo, marĩ o hamwe ithiĩte njĩra ĩmwe, tondũ thimũ ya Mũraya yahoreire kũrĩa kwa Ndaramia, nĩkuo yahoreire. Koguo thimũ nĩ cionanagia ciothe ci hamwe? Nĩ cionanagia ci hamwe. No maroiga although Mohamed ugaga we ndaũĩ na ndarĩ ho, no nĩwaigua rĩu thimũ ya gwa Safaricom yonanagia ĩrathiĩ kaũndũ ũmwe ũguo. Koguo Mũraya witũ orĩire oroga o hau, tondũ harĩa thimũ yake yahoreire, yahoreire Ndaramia. Alright. Nĩkuo yahoreire. Rĩu we wĩciragia atĩa we, tondũ ũkĩrĩ ona meciria maku? Niĩ nĩ ndĩcira ngĩciria, niĩ ndĩ mũndũ rĩ, ndĩciragia atĩrĩrĩ, Mohamed rĩ, nĩoĩ harĩa Mũraya arĩ, tondũ niĩ thutha ũcio rĩ, nĩ ndaikara ngĩmũhũragĩra thimũ Mohamed ũcio, tondũ namba yake ndakĩrĩ nayo, na ndamũhũrĩra thimũ anjĩraga atĩrĩrĩ, harĩa rori yakwa ĩkonekera rĩ, nĩho Mũraya akonekera. Haya, ngĩkĩmwĩra no sawa, harĩa agakĩonekera rĩ, ũkanjĩra. Nĩ ndatũrire hũraga ta mĩaka ngahũra, nĩ ndahũraga rĩngĩ o mwaka thabarĩ igĩrĩ. Thabarĩ ĩmwe rĩ, nĩ ndamũhũrĩire, tondũ we ndahũragĩra, nĩ ndamũhũragĩra, ngĩmwĩra rĩu tondũ wanjĩrire rori harĩa ĩkonekera nĩho Mũraya akonekera rĩ, na niĩ nĩ ndĩraiguire rori yaku nĩ ĩronekire rĩ, mwana waku mwana wakwa akĩrĩha? Ngũrũgamĩra oro hau. Alright. Nĩ njũĩ onawe mũthoni onawe nĩ ũreciria rũgano rũu nĩ warũigua na ũrĩ ona meciria maku gatiguo aya na we wĩ harĩa ũrĩ, nĩ njũĩ onawe no ũreciria, ũrĩ ona meciria maku rũgano rũu ũrĩa rũkĩhana. We ũreciria nĩkĩĩ gwathire? Rĩu, haya, rori nĩ yonekire, na igua atĩ mũndũ ũcio kuga atĩ harĩa rori yake ĩkonekera noho mwana wa mũtumia ũyũ akonekera. Mr. Muraya, ũrĩa ũrona tarĩ atĩa kũrathiĩ? Alright, ndĩrenda we ũnyandĩkĩre message kũhĩtũkĩra 20014, nĩ ũkũnjĩra, na kana kũhĩtũkĩra Facebook Manyara Original fan page, nayo ĩna namba yakwa, no ũnyandĩkĩre. Alright, aya, no ndĩrenda we wĩbange oro rĩu thĩinĩ wa *466#. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka, we ndĩrenda ũhũre *466#, ũkũheo box ithathatũ. Waheo box ithathatũ, just imagine, ũgũkorwo rĩu we wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca nyingĩ. No wĩhotanĩre 50,000, 100,000, 200,000, 350,000, 300,000 ciĩ hau. Ndĩrenda ũhũre *466# na ũkorwo ũkĩona ũkĩgwatĩra kĩng'otore. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Roy Mwangi. Roy Mwangi, congratulations. Ena niwe rĩu thaa ici wĩna mbeca iria nyingĩ mũno, ena 121,000 Kenya shillings, arũmĩrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lucy Wamoyo. Congratulations, Lucy Wamoyo, ena ciringi 98,400. Congratulations. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka, wendera ũhũre *466#, choose one box, ũkũheo box ithathatũ, cagũra box ĩmwe. Twĩ hamwe, nyina wa Mũraya, ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie mũraya waku, githĩ tiguo? Na no nyende warĩrie nginya Mohamed ũcio. Kĩndũ kĩa mbere kwarĩria Mohamed, tondũ angĩkorwo rori yake nĩ yakĩonekire rĩ. Anjĩra rori nĩ yonekire rĩ, acokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩnjĩra rori yakwa nĩ ĩronekire Kabengũria na ndĩrathiĩ kũgĩra, atĩ na ndoka nayo rĩ, nĩ thimũ twaria nake nayo, ndoka nayo ndakinya Naivasha rĩ, atĩ akĩmĩtonyia borithi, atĩ handũ athiaga, athiĩ agĩcoka rĩ, agĩkora rori ndĩrĩ kuo. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, rori na ĩ borithi rĩ, ningĩ yaiyĩrwo borithi atĩa? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ndiamĩkorire rĩu, ona nĩ ngũthitanga thirikari ĩndĩhe kĩ. Teka atĩrĩrĩ, tarĩria Mohamed. Rĩu ni Mohamed ingĩmwarĩria, ndĩmwĩre? Ndĩrenda mwarĩrie, mwarĩrie Mohamed, nĩwe ndĩrarĩria, ta mwĩre ũguo. Mohamed nĩwe ndĩrarĩria. Nĩ aiguaga Gĩkũyũ? Aketagwo Mohamed Chege. Ah, nĩ mũĩ, nĩ Mũgĩkũyũ. Nĩ Mũgĩkũyũ. Mohamed nĩwe ndĩrarĩria. Niĩ ndĩ nyina wa mũraya, na nĩ tondũ rĩu mĩaka nĩ ĩthirĩte mĩingĩ, na wanjĩrire wona ngari yaku mwana wakwa nĩ ngamuona. Ũguo Mohamed nĩ ndĩrenda tu, ndirĩ handũ hangĩ njũĩ, njũĩ mwana wakwa e moko-inĩ maku. Ũguo wĩtĩkĩre tu ũnjokerie mwana, ũnjokerie mũraya, na nĩ ngũkena. Aya, ndĩrenda rĩu warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mũraya. Angĩkorwo nĩ aratũigua kana rĩngĩ mũndũ ũĩ Mũraya harĩa. Rĩu ingĩarĩria mũraya, mũraya nĩwe ndĩrarĩria. Mũraya, angĩkorwo mũraya nĩ ũranyona na kana mũraya nĩ wĩiguaga, nĩ ngũcaragia. Mũraya, nĩ ingĩenda tu harĩa ũrĩ ũringwo nĩ tha cia Ngai, tondũ nĩ ũĩ biũ ũrĩa twaragia nawe, ona mĩbango ĩrĩa twabangĩte nawe nĩ ũĩ. Ũguo harĩa ũrĩ, akorwo wĩ muoyo, nĩ ingĩhoya tu wethe ũrĩa ũngĩka ũke tu mũciĩ. Nĩ njũĩ harĩa ũrĩ we ũngiumĩra ũguo ndũngĩrigwo nĩ kũrĩa mũciĩ ũrĩ. Niĩ no nitaraga kuona na ndingĩmenya harĩa ingĩũka gũkũruta, no we nĩ ũĩ tu harĩa ũngĩngora, tondũ Alright. Ah, no rũgano rũritũ. Tondũ nĩ ũĩ nĩ warĩ na mũtumia na nĩ acokire kwao kuma o hĩndĩ ĩyo. Rĩu ningĩenda tu mũraya ũke nĩgetha wambĩrĩrie mũbango mũtũrĩre ihinda rĩngĩ. Alright, na Mũraya, ithuĩ tũkũhoya Ngai kũrĩa mwana ũcio arĩ, Ngai amumbuthũre. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Na Mohamed Chege, angĩkorwo nĩ ũratũigua, no nyende mwanĩrie na nyina wa wa mũraya. Mũraya e gũkũ, na tondũ rori wakiuga nĩ akĩonekire rĩ, na waigire atĩ mwana nĩ agagĩcoka akĩoneke rĩrĩa rori ĩgakĩoneka rĩ, ko ũtangĩcokia mwana wene. Alright, rĩu ndĩrenda mume mũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ hena ũngarĩ. Ithuĩ nĩ tũgũikara tũkĩmwaragĩria, koguo ndũkamake. Nĩ njũĩ Ngai nĩwe agũteithia. Ĩĩ. Nĩ ngũkena mũno. Alright. Ĩĩ. Rĩu rĩ, kaba kwĩyũmĩrĩria. Nĩguo, nĩguo. Ithuĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũruta wĩra wake, githĩ tiguo? Ĩĩ. Ithuĩ wĩra nĩ twawanjia na hatirĩ na nduru tũgagwĩtia. Na nĩ njũ na angĩkorwo wĩna namba ya Mohamed ũkũmĩtiga oro hau, ndũkamake. Aya, thiĩ, mũthiĩ wega. Asante. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo. Ndĩrenda tũthomerwo mohoro nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina. Niĩ ngĩcokereria tũgũthiĩ na mbere na ũhoro makĩria, na ndĩrenda we ũgũtũma ũhũre *466#. Hau nĩho ũgũkorwo wĩna box ithathatũ, choose one box, maũndũ maku magaikare makĩrĩ.